Murimu wa malaria ukoretwo uri kihinga kinene guku bururi-ini kuona niguo ucungagiriria ikuo makiria ma 16,000 o mwaka. Inde uthuthuria wikitwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa ugima wa mwiri ni ruo WHO ni wonanitie gukundera kwa ikuo iria ciumanaga na murimu uyu na gicunje kia 35 harĩ 100. Na tondu utoe tugacemania na ndagĩtarĩ Francis Mũrũri uria uratutirithia makiria ciegie murimu uyu. Ukoragwo uri murimu wa ukoragwo uri thina wa ucambacagwo kana utambagio ni mosquito koguo kuma kuri mosquito murimu wa malaria ugakora kiasi germs cia malaria ugakora kiasi thina wa mosquito igacoka murimu mosquito waruma mundu naguo kamunengera germs cia malaria uguo ni kuga ati mundu agia na germs cia malaria nacio igathii na mbere na gukura thina wa mundu na no icoke ringi kuri mosquito kukagia na cycles a full cycle ya murimu wa malaria gukura ni gatagati ka mosquito na mundu. Na tondu Gikuyu augire murega akirwo ndaregaga akihetwo maya nimo mamwe ma maria macungagiriria murimu uyu: guikara kundu kuri na mutito, guikara kundu kuri na mai mataratherera, kwaga gukoma rungu rwa neti, guikara nduma-ini na kwaga kuhuthira dawa cia kwihaka cia kugiririria rwagi. Nao andu aria mari hatikaini ya kunyitwo ni murimu uyu ni ciana iria iri thi wa ukuru wa miaka 6, atumia aritu, mundu utari na uhoti wa mwiri kwaga kurua mirimu, na mundu utari waikara icigo-ini iria cikoragwo na rwagi. Undu wa mbere gukorwo ari nigetha turigiririe mosquito, turigiririe malaria, tungienda gu control kuria mosquito ikuragira nigetha tunini uhoro wa mosquito gukura. Tucoke tuke thini wa level ya gu control mosquito ndikahota kuruma mundu. Uguo ni kuga ati tutumire indo cia kurigiriria mosquito ndugakorwo kiruma mundu, tariu mosquito treated nets. Guku bururi-ini icigo iria iri ugwati-ini wa gukorwo na namba nene ya kurwara murimu uyu ni Gicũa-ini, gitaro kia Western, icigo cia Rift Valley na Nyanza kuria mututhuko wa murimu uyu uhanikaga makiria riria kuraura. Uyu ni undu uria utumite ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa kimabũrũri gukorwo rurongoreirie murimu uyu na kinyi na gutigirira ni kwagia na njanjo ya kuugitira. Njanjo iria igukorwo ikihuthika guku bururi-ini ihinda ria mbere. Ni imete kurukurayo oro-ini wa guthondeka malaria ona dawa igathi ikigarurukaga kuringana na matuku. We talk about 70s or 80s twahuthagira dawa fulani twahuthagira dawa ciitagwo chloroquine ni early times tugithii nginya dawa iria ihuthikaga umuthi. No dawa cia malaria ikorwo ibangitwo in lines of treatment. Ni kuri first line treatment, ni kuri second line treatment, dawa ibangitwo first line treatment, second line treatment na third line treatment. Ni kudipendaga n'uyu murwaru tukumuhe dawa iriku, which line of treatment are we going to start, kana tukumuhe line of treatment iriku kuringana na no. Mwena-ini wake ndagĩtarĩ ni aratariria kiria gicungagiriria ikuo hamwe na uhoti wa mwiri kuregana na dawa cia malaria. Muno thini wa mutumirire wa dawa cia malaria kana dawa iria ingi thini wa Kenya ni kindu gitagwo abuse of drugs. Dawa ikaga gutumika wega, kiria tuguthondeka ikamenyera dawa iyo, tariu the malaria parasite ikamenyera dawa ya malaria tondu ndirahuthirwo wega in terms of ndirahuthirwo kuringana line of treatment, kana muraru ucio ndanaheo dawa iria kwagiriire, kana ndanatumira the full course of treatment. Uria andu mathiaga ukegurira dawa cia malaria waigua ni waigua wega, kaingi dawa cia malaria cia uhuthirwo ta thiku ta 5, waigua wega thiku ya keri ugatiga dawa. Kwa ihinda iraihu bururi wa Kenya ni ukoretwo ukihurana na murimu wa malaria uria ukoretwo uri niguo murimu wa keri guku bururi-ini gucungiriria ikuo nyingi. No riu thirikari ni yambikite mitaratara ingi mieru ya gutigirira kihonia kia murimu uyu ni kioneka. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Muthoni wa Njoroge.